ugakorwo niguo nawe muthenya umwe ri kiritu karia gakuroraga na hau itura-ini gagakuona akamenya nino nyende gukora ta Barbara ni kairitu kega. Cukuru-ini wa kothi cia moko wa Kinangofu nikwo turacemania na Beth Waruguru na rita riri arariria arutwo o riri aingi marahinga cukuru kwa ihinda ria mieri iri. Kogacenjia umuthi ningi rucio wiki atia? Waruguru aratwira erutire gwetha kihonia kia mathina matiganite maria magomeire andu ethi na makiria mwana wa kairitu. Rutwera tene tugikura the future is female. Turerwo the current is female. Tungihota gukinyaniria atia gukorwo ni ithuĩ twi atumia twi boardroom, ni ithuĩ twi atumia twi bunge, ni ithuĩ twi atumia twi mawabici maya manene. Ni gukorwo haria kairitu kaingĩrire kĩrathi ri ni gathomire, ni gathire primary gakĩrĩkia, ni gathire secondary gakĩrĩkia, gagĩthiĩ university gakĩrĩkia na gagĩthiĩ gagĩka maũndũ gagĩingira boardroom-inĩ. Na njiguaga andu makinegena muno makiuria ehe ni murarora mwana wa kairitu muno no matiwe hena karugano na kana gakairitu na matiwe kana gakairitu kaumite kundu kuraihu muno to ni gukora ciana nyingi cia iritu hena rika riho ritathomire muno gakora mahikire maria nini no gakora magire muci maria nini gitumi niki hinda mambire kahinda kao ka mweri makiremo niku manuva shukuru ihinda ria mweri na maundu maya mangi ma muthenya makiona kaba matiganite na shukuru. Ni mihinga mingi ikoragwo egumeire mwana wa kairitu iria iratuma aremwo gukinyaniria matanya make na oho akaga mundu wa kumurunga. Mwiritu akakorwo ndaoi ati riria akatuika ni wa kuhanda mwanake no agathii na mbere na githomo giake. Mwiritu niwe ugatigirwo mwana, no ugatigirwo murigo wa kurera na niwe family yake igutigwo na giconoko. Uti hindi turi twaigwa ati kwa mwana kengania ure wahiranire ihu handu hana. No ntigwa kwa mwiritu ngania ure wagire ihu hindi na akiaga guthoma. So wira witu muno ni kumahe mautaro. Niguo na magithi kuria marathi na maika maundu maria mareka ri meke na a point of knowledge meke makimenyaga uria mareka. Waruguru arauga aciari aingi ni maraconokera ndereti imwe o riri ndereti icio iracangira hanene hari gute muturire wa andu ethi na angi mari na njira ingi cia kumatha githomo kiria kiratia aingi ao. So wakora mwana ni akurire ndoi sex education horo wa kuonana kimwiri ndoi nginya mwiri wake uri ucenjagia ndoi tundu twingi afatire gukorwo akimenya na cukuru matifundiragia maundu mau. Mwarimu akuingira kirathi ena ciana 50 afundithie lesson yake ndagika 45 acoke athii. Riu hau niho twingagirira tukamenya hena gap thini wa society tukaigira ndu twaka kwarire maundu maya mataragiririo. Atarani ta Waruguru maraingira ithenya ria bata ria kuhe andu ethi mwihoko tondu amwe yao matire na andu mangirora iguru akumuonereria gacira. Ugakora mwana wa kahe ona ndari na motivation taru aya ingi muno wa gukuri ugakora matire motivation ya githomo tondu arathoma arore nako athie ku ahane tau tondu ringi wakwa ni mwana wa muciari utari na baba wao ko ndari na father figure ira angihota kuria ciuria kana angihota kuoya example yake. Ugakora mundu angirora iguru ni mundu nyuaga njohi riu makoro matire na motivation ya muturire riu tumeraga maisha maya ni maku na riu we no ucenjie story ya muturire wanyu na waku ukorwo riu we niwe generation ici ci thuthari ukorwo niwe ugukorwo we good example ndohaniriirio na haha ndohaniriirio na kambi yanyu thino ni nene muno for you to go and conquer. Riu ukora mwana wa kahineri mathina maingi muno tumetega emotional needs nginya ndari mundu wa kuhingukira aririe. Aroria aciari makorwo mari maitho makiria ihinda-ini riri ria rutha rwa thiguku tondu kuri na iretu amwe mangikirwo igecera ya gutura muturire-ini wao. Na ni kuri thuthuria wikago nginya ukonania ati maundu maingi airetu igere madrop kuma July, August, September. Ciana nyingi cigia mwana September tondu magire ihu December. So ni holiday nene muno na yukaga na challenges ciao nyingi muno. Ni tuigere uthoni ithe ta aciari ni tuarie maundu maya openly tutikamahithe ukaigara ukamwira wekona wagira gacira gaka ugwikona ukone mwana wa kahi mwire kwina mirimu mwire thiku icio na wareherwo kana ona we ni urehagirwo ona ni kuri athuri matuika single fathers ona no ureherwo mwana mwiritu athome muciri nemenyo nake mwana athie njira njuru ona ke muciri ta muciari ni agukorwo nake akiumia. Tabarira-ini ya ituge tugitambura Beth Waruguru njitagwo Gathoni Wanjihia.